Kwanza ningeomba wageni poleni kwa ni igongona ritwire rietereirwo kwa ihinda ria miaka 13 na riria rirakinyire makiria ma nyanake 6,000 cirathie keheri-ini gwa thiku 3 na ya kana nduhio mirurumo na muriro wa ruhia niyo iraigwikaga. Igongona riri riria rioikaine ta mongo opoyek rirahaririirio mwena wa Eldebe Baringo ya muhuro kuria rirarehete hamwe atongoria ikiro ngurani hamwe na aikari aria thutha wa andu a ruriri rwo Kabina Samburu gwikarania hamwe maciarire ruriri ruria rioikaine ta Ilchamus. The Ilchamus community has been here for, part of the Tugen community for a long time, and I'm privileged actually to be a part of them. I've grown with this community for the last, almost 25 years. Theni wa ruriri ruru rwa Ilchamus imwana inyuaga rwenji kahinda-ini ka miaka 10 nginya 13 kuria wira wa munene ukoragwo ri kugitira ruriri rwao na niguo kuingira gikiro-ini kiu kingi gwethagwo ndegwa cia mwiri umwe iria itari maroro kana wathioro wothe makanyita imwe yacio makamihe iria makamirunda na mwena worio na makamiuraga thutha-ini cigathinjanirio hamwe ni athuri aria cagure na nyama cigacinwo kuria manyuanagiria hamwe na muratina. Imwana ici icokaga ikarathimwo ni athuri na kuhakwo coka guuku gukahura muhuri ati nima imwana ici ni cikinyanirie ikiro cia gwitwo athuri kuria mangiikara giikaro na matue matua ma ruriri ruru rwa Ilchamus. Leo tumekuja kushiriki tukiona vijana wa umri hiyo wengine wakiretire. Mubunge wa Baringo ya muhuro ni orete ya Kenya kuhimberia unduire wao na matigane na unyakeru. The Western are actually adapting and aping our culture. So we have come to realization culture is actually our wealth. Igongona riri niretetwo ni andu othe ruriri-ini ruru amuriria ria kinya rirugamagia maundu mothe kuona wathani riu uri moko-ini ma ruciaro rungi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wini Kimani.